Kuringana na aria manaruta wira muritu kana aria marutaga wira kundu kwina heho makiria aria maikangitie miaka no makwire thina wa guturwo ni marungo ni umwe wa mathina maria macungiririe aingi gutura thibitari na angi magakorwo makimeria dawa cia ruo makiuga ni murimu rurumukaga mahinda kwa mahinda. Guturwo ni maguru na kuimba joint-ini na ndiciragia ni gwiciria ni undu wa heho. Ndathie thibitari maita maingi ni njiragwo ndire na calcium, ukaigua ni uturirwo biu nginya turungo twa moko guku guo guku moko ukaigua ni maturire biu no nduri na wiki to gutikiri na mbia. Marauga kwina heho kana kwaura niguo thina uyu wihagirira. Asthma na arthritis nicio ithumburaga cieri githiti cia heho ithuire otaki na no kaigua ndana tura muthitu ndeithagia muthitu. Hospitali wakaniambia niko na shida sivyo ya vitu kama hiyo, so nikawa wananipatia tu dawa hizi za nikawa ninaenda tu kwa chemist. Ona in fact ni tuthikite andu guku ni undu wa murimo wa arthritis witagwa ndigua makiuga ni arthritis no wathikiriria ukaigua uria ndiraigua uciguo ucio nginake no guo araigua. Ni undu ucungiririe amwe ao gwetha njira itiganite cio rigiti makiuga njira imwe iria monaga itikoragwo na maciaro. Ciraharwo mbegu cia makorobia ati ukanywa na mai no itiratuteithia. Tutirateithika. Mwonageria maundu maingi. Tugeretie maundu maingi ta kukari nginya mbegu cia marenge kuria na itiratuteithia. Unapoenda kufanya exercise unaona katika na umri pia unashindwa. Vile usijui unaruka hivi, sijui unafanya aje hivi, unasikia hiyo mafupa hata haifanyi nini? Haiwezi. Kuringana na ndagitari Felix Kaguoya kuma St Peters Orthopedic Muthiga uria turacemania nake magicenjia marungo ma mundu ukoretwo na thina uyu kwa ihinda arauga ni thina uhonagwo mundu angianjia kurigitwo tene. Muno ruriri rurario ni arthritis iria twitaga ya kawaida. Arthritis ya guthira yo grease reke huthire kiugo kiu ni guthira grease tondu wona mundu oka hahurwo mbica ukona joint akagora ya corona space ya kindu ta 1 centimeter ukona ni anyihire igatuika ive na millimeter koguo mahindi makajia kurihana ri mundu akajia ruo ruiki muno joint yo ni kuiba ibaga iko ya heho ri ruo rukaigya na nikio wonaga ria kwina heho andu aria mena thina wa joint ni makomplainaga muno ruo. Oho maroria muingi witikire kurumagirira njira iria ciagiriire cio rigiti hamwe na mirire miega niguo kuhe mwiri hinya wa gwitiria mirimu ya marungo. Murimu ucio wa joint ni murimu tungirigiriria tugekirira irio ciina calcium muno thufu ni mwega na icingi ta njugu ki icio ni cikoragwo na calcium. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jenga wa Wambui.